hari ruhonge rwa thirikari ruikaine ta Unclaimed Financial Assets Authority na njira nguhi UFAA rwathondekirwo mwaka wa 2011 na wira waruo ni wira uyu wira wa kuongania utonga uria andu matiganeirie ni gutiganiria utonga na njira etari atia gutiri mundu ungimathe thembe cia kesho kiatiganiria utonga ucio riria wathi kuhingura account ya bengi hari fomu ihoragia ugekira ritwa riaku namba ya kibande miaka yaku maundu macio mothe ni hakoragwo na handu hangi wikiraga handikitwo next of kin undu wothe ungikuhanikira ri mbeca icio ikunengerwo mundu uria wandika hau niwe unengeragwo ucio niguo tureta utonga indo iria ciatigwo ni mundu ni akua kana mundu ni atiganirie kindu kina hihi athie bururi ugi kana thama geco kigaikara ihinda inene gitari kirahuthirwo ucio niguo utonga uria ukoragwo kioyo ni ruhonge ruru rukorwo kioya indo netiritwo gutararia kahinda agatari haraya kwa muhiano thimu citu mbeca iria tukoragwo nacio thimu-ini hihi uma na tubeca thimu-ini undu muru no ahanikira mundu mbeca icio cie thimu-ini inengeragwo na ukiandikithia na thimu na gutuika no yandikithagia ritwa riaku na namba ya kibande gutiri fomu tuihoragia tukauga undu ungihanikira mbeca iria cie thimu-ini yakwa inengerwo mundu muna uthia ukagura raini no gathi na mbere na gucenjania mbeca ukihuthira thimu iyo mbeca icio hihi bahati njuru ungikua ri ithiaga ku mbeca icio cioyagwo ni ruhonge ruru kana itoragwo ni ruhonge ruru ni kambuni iyo ya thimu kuringana na watho ni yagarire gwika uguo nitugutarika kahinda gatari haraya ruhonge ruru ni ruo rugeragia gwetha aria metainwo na mundu ucio urakwire aratiga mbeca thimu-ini ucio niguo tureta utonga mutiganirie mbeca iria itari na mwene haya kuma hau tugutaririe uhoro wigie indo iria ikoragwo igithondeka utonga uyu wothe kindu kia mbere ni shares ni uragurite shares thiini wa kambuni na no gutiri mundu yerite ndurarite mutumia waku muthuri waku ciana ciaku kana nginya murata kana mundu wa hakuhi ati ni uragurite shares thiini wa kambuni na kana kambuni iri kambuni nyingi ugacoka hihi ugakua kana undu ugakuhanikira shares icio ikaga mwene gutiri mundu uracira mata gutiri mundu uraciendia kana guciongerera indo ici ciothe ikoragwo igithie hari ruhonge ruru wa Unclaimed Financial Assets Authority indo ta shares indo ta dividends ya kambuni kana nginya cia sako mbeca cia bengi no mbeca cia bengi ni iria itari huthira kwa ihinda ria miaka 5 kuri andu makoragwo na indo mundu ni ahingura account thiini wa bengi ta 4-5 kaiga mbeca thiini wa account icio ciothe hihi thutha ucio agakorwo na bengi ingi iria akoragwo akihuthira kaingi rimwe akariganirwo ni mbeca ici kana hihi akauma guku agathii bururi-ini ungi uguo mbeca icio igikara mbeca icio inginina miaka 5 itari ciahutio gutiri mundu uroraga balance ya account iyo gutiri mundu wongagirira kana kuruta kana undu oro wothe miaka 5 ethire bengi iyo kuringana na watho yagarire kuoya mbeca icio icitware hari ruhonge ruru rwa kuramata utonga uria mutiganiri ucio niguo utonga uria tureta mutiganirie tondu ni mbeca kana utonga na ndurahuthika ni hari mathanduku mangi metagwo safety deposit boxes ni mathanduku mekiragwo ngoga mahiga magoro na mathanduku maya kaingi maigagwo thiini wa bengi mathanduku maya namo kana gathanduku taka kangeni na miaka 2 thiini wa bengi yo gutiri mundu roka kurora niki kiho gutiri mundu roka gukaruta kana kurora kana karioho kana gukarihira to no nginya ukirihire waiga kindu bengi indo ici ciothe na gathanduku gaka gatihinguragwo bengi ikoyaga igagatura kuri ruhonge ruru koguo ruhonge ruru kuiganio tonga to mbeca baribari ni mathanduku indo cia goro ngoga midira migathi gatagati ka indo ingi ta icio nginya mbeca iria iri thimu-ini cikirie ciandikwo no cianina miaka miingi mbeca icio itari ciauma mbeca cia insurance na nginya mbeca iria itiragwo thiini wa sako mbeca ici ciothe kana utonga uyu wothe ukoragwo ukioyo na kuramatwo ni ruhonge ruu twagukumenyithia hau ruikene ta UFAA Unclaimed Financial Assets Authority mwaka uyu turiri ruhonge ruu ruri na utonga wa ciringi bilioni 55 turawita utonga ni gukorwo ririkana ni totari hau kabere to mbeca baribari ni utonga ici ni iria itari njoe hari mbeca ici muigana wa ciringi bilioni 23.1 ni mbeca baribari mbeca cia bururi wa Kenya no hari icio milioni 120 nicio ici
nĩ mbeca cia bũrũri wa nanja iria twĩtaga foreign currency iria itarĩ na mwene. Mwaka mũhĩtũku wa 2021 rĩ, andũ kĩũmbe kana kambuni 2,315 nĩo mathire harĩ rũhonge rũrũ, tukĩrĩkĩrĩria nĩtũgũtarĩria ũrĩa ũngĩthiĩ ũrore kana wĩna ũtonga kũu, magĩthiĩ harĩ rũhonge rũrũ gwĩtia kana kũrora kana kũrĩ mũndũ wa matigĩire ũtonga kana kũrĩ kĩndũ kĩrĩ kũu magĩrĩire gũkorwo makĩoya. Andũ acio 2,315 magĩrĩire ũtonga wao kana indo ciao gatagatĩ ka mweri wa 10 na mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku. Mwaka ũcio wa 2021 shares iria itarĩ na mwene ciaumire mũigana wa ciringi bilioni 50.9 igĩthiĩ nginya bilioni 54.8 kuma mweri wa gatandatũ nginya mweri wa Dithemba. Harĩ mĩeri 6 shares nĩ ciongererekire na hakuhĩ bilioni 4. Na ririkana ũcio nĩ mwaka ũrĩa kũrarĩ na COVID-19, andũ aingĩ nĩ maratetaga. Koguo korwo andũ nĩ moĩ rĩ, nĩ mangĩathire harĩ rũhonge rũrũ hihi marore kana kũrĩ ũtonga wao kana mbeca ciao irĩ na rũhonge rũrũ matoĩ kana matarĩ mamenya. Ũguo nĩ wega mũndũ arore kana hihi kũrĩ ũtonga wake kũringana na matho aigĩirwo nĩ rũhonge rũrũ. Harĩ ũthuthuria wekirwo mwaka wa 2018, ũthuthuria ũyũ nĩ ũgũkomakia ona twatarĩria mũigana wa ciringi bilioni 241 ũrĩ ũtonga nĩguo ũtanengeretwo rũhonge rũrũ rwa Unclaimed Financial Assets Authority nĩ kambuni itiganĩte, kambuni kĩũmbe iria ciĩ kambuni kĩũmbe na nginya kambuni cia thirikari. Kambuni ici nĩ 477,112 cia thirikari na nginya cia andũ kĩũmbe. Nĩ kwaga kũnengera rũhonge rũrũ ũtonga na njĩra ĩtariĩ atĩa. Rĩrĩa mũruti wĩra hihi akua na kambuni na nĩ atiga mbeca kũu, kambuni ĩyo ĩkaga kũnengerana ũtonga ũyũ kana mbeca ici kũrĩ rũhonge rũrũ rwa Unclaimed Financial Assets. Mũruti wĩra ũrarĩ wa thirikari, kambuni ici ciothe ingĩũnganĩrĩrio ciothe iria itanengeranĩte mbeca kana ũtonga ũrĩa nĩ wene, mbeca ici ingĩkinya mũigana wa ciringi bilioni 244. Ũcio nĩguo tũreta ũtonga mũtiganĩri kũringana na matho rĩ. Kambuni ciothe gũkũ bũrũri-inĩ irĩ cia mũndũ kĩũmbe irĩ cia thirikari, tũgĩkinya tarĩki 1 mweri wa 11 o mwaka nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikinengerana ũtonga kana mbeca kana indo iria ciothe itarĩ na mwene kũrĩ rũhonge rũrũ, nĩgetha rũhonge rũrũ naruo rũgerie gwetha mwene wa ũtonga icio kana mbeca icio kana shares kana dividends na ũtonga ũrĩa wothe twatarĩria. Ũndũ ũcio ũngĩaga kũhanĩka rĩ, harĩ makinya ma kĩwatho rũhonge rũrũ rũngĩkinyũkia rũngĩenda no rũgũtwara igoti-inĩ, kana rwamenya kwĩna ũtonga ũtanengeranĩtwo rĩ, no rũgĩre ũtonga ũcio, no ningĩ we kambuni yaku kana nginya kambuni ya thirikari ĩrutithio ndoco ya gĩcunjĩ kĩa 25 kĩa ũtonga ũrĩa ũtanengeranĩtwo. Angĩkorwo nĩ mbeca baribari kwa mũhiano irakinya milioni 1 itanengeranĩtwo, ciringi 200,000 ũrĩhio ciringi 250 igũrũ rĩa milioni 1 ũgũkorwo ũkĩnengerana. Ũguo kũringana na watho, angĩkorwo wĩna kambuni nĩ hihi mũndũ akue na harĩ mbeca ciake ena kana atigire thĩinĩ wa kambuni na gũtirĩ mũndũ andĩkĩte atĩ mbeca icio no inengerwo mũndũ mũna, nĩ wega gũtwara mbeca ici kana ũtonga oro wothe ona ĩkorwo he kĩndũ agũrĩte agĩtiga gũkũ wĩra-inĩ gĩtwarwo kũrĩ rũhonge rũrũ rwa Unclaimed Financial Assets. Ningĩ ikinya rĩrĩa rĩngĩ rũhonge rũrũ rũngĩkinyũkia nĩ kũhũra kambuni ĩyo faini ya gatagatĩ ga ciringi 7,000 na 50,000 o mũthenya angĩkorwo kambuni ĩyo ndĩnengeranĩte ũtonga ũcio. Haya, kuma hau rĩ, tũkũmenyithie tondũ nĩ twagĩtarĩria ũtonga nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, ũngĩkinyĩra mbeca ciaku atĩa kana nĩkĩ ũngĩka. No ũhũthĩre thimũ yaku ya guoko wĩkĩre *331# ũrũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa ũkwĩrwo hau. Nĩ ũkũrio rĩtwa rĩaku, wĩyandĩkithie namba yaku ya kĩbandĩ, thutha ũcio nĩ megũcoka rĩu rũhonge rũrũ rũgũtarĩrie kahora kana kũrĩ mbeca ciaku wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩgĩra rungu rwa rũhonge rũrũ. Ningĩ no ũthiĩ rũrenda-inĩ rwao nĩruo rũrũ ufaa.go.ke na nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya kana kũrĩ na mbeca oro ciothe cirĩ na rũhonge rũrũ. Harĩ kĩũria hihi waya gũkorwo ũkĩũria, mbeca iria ciaga kũgĩrwo rĩ ithiaga kũ? Rũhonge rũrũ ruoyaga mbeca icio
rwetha mwene makaga hihi kana mangiaga ene akumana na itumi tiganite moyaga mbeca ici magacionjorithia na thirikari ni gucionjorithia na thirikari na njira itari atia thirikari ni ikoragwo na indo cietagwo securities kana bonds iria uthiaga ukanengera thirikari mbeca baribari thirikari ikoya mbeca icio igacionjorithia kana igacihuthira mitatare tiganite thina wana mbere mathibitari na maundu mangi matiganite thutha wa mwaka umwe kana miaka iri kana uria mukuiguanira na thirikari mwandikanire mbeca icio ni igacokio uguo niguo ruhonge ruru rwikaga marihi maiguru maria maumana na mbeca ici monjorithia thiini wa thirikari maigagwo thiini wa account yo ikeneta trust fund uguo ni mbeca ithiaga ro hau nigetha hihi thutha wa miaka igana na thutha wa miaka mingi mundu angigoka na akorwo nama utonga uria uri guku ri na ruhonge ru ni wake utonga ucio no egukorwo akinengerwo icio nicio mbeca iria ndirenda kuga ciuragira thi to tikurira ciurire thi ni tondu ingimenyeka ene a utonga ucio mangimenyeka no makorwo makinengerwo no icio nicio mbeca iria ikoragwo ikirite handu ro uguo hihi waya gukorwo githinika utekumenya na gwakurora kana utoyo kurutia nako na he mundu wa kwandikire uri taharia next of kin hihi hari to shares ari natuo hari to dividends ari natuo hari account ya higurire handu hari kamugunda agurire handu agikwandika na ndoi no ugithi kuri ruhonge ruru ni ukorwo kimenya kana kuri undu ucio ukuhanikeire turikiririe na ndumiri cigana na njitikiria njoe thimu mwena uyu nigetha tukirikiria ndero mathaa maitu mathiete muno no turogorori na ndumiri cigana na kuma mwena wa Facebook haya Lin Morage arauga aranyitania na ithu kuma mwena wa diaspora na ni aroria kana ona andu aria mari diaspora no marore mundu gitwo Lin ungihuthira ungirumira mutata uristo totararia haha rurenda rwao kana nginya wikire *361# ni ukorwo ukimenya undu ucio uri wikaire Shiro wa Gasaika ari kure mwena wa Teto thini wa account ya Nyeri arauga taukiro yo muthe ni angenia ni gukorwo muthe ni ndamenya ndaya gukorwo ndina kanyamu handu no ndire ndamenya ngatho cia mwanya karibu sana wahome arauga uhoro wigie utonga ni wangarire kurumirirwo na tukwihoka ruhonge ruru watararia rutikoragwo na ungumania o ate ria yothe wafatara mbeca ciaku ni uguthie na ucione mashawa Ngoigwa kuma thika thiini wa kaunti ya Kiambu arauga turi hamwe muno gutiri hindi uturekagia thiini wa taukiro ngatho cia mwanya ni ndumiririo Francis Jau kuma kwa Michael Kambara arauga turi hamwe na ni tukanagio ni taukiro an kadia ari thigio arauga turi hamwe muno andu ni mehokane o ate riria wagia kindu handu ni ugutariria uria muhikanetie nake kana mundu mucianirwo nake tondu undu ni uhanikaga thegio muno ng'ang'a wa Wanjiru ari mwena wa Githunguri na kiruga turi hamwe Kezia Mburu kuma thika Kisii Estate turikiririe na Buthia wa Uba ari mwena wa Membli kuria bypass aruga ni anyitania na ithwe an kama udumiriri ni nyingi muno makiria Jane Pato ngatho cia mwanya ni kunyitanira kumana na mathari akaturikiria hau kiumia gihikenge tucemania haha thiini wa taukirwo rucio ugakorwo hamwe na Maiko Njenga na Wangici wa Muriuki thiini wa Durumeni giana utuko mwega njitago Muriuki wa Mucoki tuma hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witu na ruthiomi tauri na ngira ya ciiko Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni ndoire ndi umenyereire ngunyitio geni riu